Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona ririo kwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehove na magai mere makugayania Nande akahe mundu na derisukwo Aremi guai kana moikare Ikorai matu kana mohige Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo ni Ngai akirwo Ndakaria muti uria marikanĩire Aria Ngai akimenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikorai matu kana mũhinge Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia iria ndwa tene merire Akimathaithaga na matiĩtĩkie Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikorai matu kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikorai matu kana mũhinge Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Usamaiganĩire andũ a Isiraeli Kwenye uvaliria matũrĩkĩte Makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikorai matu kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra Magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikorai matu kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ Gũkwĩ
makariria manyariragwo yuthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ
mothe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani
igire agokata muici matawa manyu mutikahorie kwa mama matwine iguru mutire kia kana maithori Jerusalemu mucie muthaka nikuo ngatura na ndimuonage ugatindĩrĩre waigua kiuria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu aingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka
kono umai mwethare ngayakira Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa ngayakĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare ihenya mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare ngayakĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku mere methare ngayakĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku mere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare
kaingĩ korwo ndũraga thĩno na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania irĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri we mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia Hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ kanya na kamweke gaka Ngai witũ atũhe nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Thayũ na gĩkeno ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku na ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa.
ngetwo Bishop John Githiri na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-ini tukorwo tũrĩ hamwe nawe tũnyitanĩire wega na tũgĩtwarana wega. Nĩ ndacererwo hanini na ti hanini nĩ mũno tondũ ndagĩka inyihĩire 30 nĩ nyingĩ, no nĩ gũkoma ngomire ndĩigĩrĩire atĩ ndagĩka 30 ndĩharĩrie ndakoma biũ na ndakĩra Ngai no mwega tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ona toro Ngai aheaga andũ arĩa endete. Mwathani arogocwo. Rĩu ngĩcoka gwĩtwo rĩ nĩ Jose producer rĩ nĩ 2020 nĩ kwĩharĩria ihenya. Mwathani arogocwo. Ona ngũrigwo kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ na show ngomire tene ũguo tondũ naguo nĩ mwega no ũgũthekie tondũ ũiguaga ũiganĩire ta gĩtonga. Bwana asifiwe sana. Ona ndũririkana kwĩna ciana irabatara kũrĩa kana kũnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndacererwo ndagĩka 30 na Ngai witũ arogocwo nĩ tondũ nĩ njũĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai na maũndũ mothe mekĩkaga Ngai witũ nendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ gũkoma ngomire, ti handũ njereirwo, ti handũ nyuma gũkũ studio na ndakoma piũ. Ina nginya mũndũ akarogota ũkonaga ta hatarĩ wĩra ũraruta na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ndakwĩra toro ũtuaga mũndũ wothe gĩtonga na toro nĩ kĩndũ kĩa magegania. Bwana asifiwe sana. Tondũ no gĩkorwo komete ndũngĩcirio kwĩna ciana ũrĩ tuĩra nyeni, kwĩna ciana ũrĩ thongera ngima, kwĩna ciana irakũbatara no Ngai no mũtugi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo wĩ karibu sana ũrĩ kũrĩ ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na andũ arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na ndũkae kwĩigĩrĩra tani atĩ nĩ ũgũcoka ũkĩre atĩ ũtigĩtie ndĩna mathaa merĩ, reke ndĩigĩrĩre hanini kamũira mahoya mathiĩ kamũira reke twambe tũrĩkie ucoke ũthiĩ wĩigĩrĩre ũkome wĩthiranĩirie na tũhoete. Bwana asifiwe sana. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 43 nĩrĩo tũkũrũgama narĩo na tũrĩ o mahoya-inĩ. Mũtikae kũriganĩrwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩma nĩ tũtoro wa matũhũhũ, nĩ toro wa kĩrathimo. Bwana asifiwe. Ona ũkĩraga ũgatheka ũkaigua haiya kangomire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Humbũria thĩinĩ wa Thaburi 43 nĩngwenda gũkũririkania nĩ tũkoretwo tũteithĩtio nĩ Ngai na nĩngwenda gũkũririkania nĩ tũkoretwo tũhotanĩirwo nĩ Ngai na nĩ tũkoretwo tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Hinya wa Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ nyonete message ciaku na ngakena mũno na ngera Ngai akũririkane tu na akũhotanĩre. Na andũ nĩ mambatĩte kĩrĩma, watu wamepanda mlima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ nĩ mathiĩte. Haleluya. Na ngagoca Ngai mũno na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩrĩithia na ũhonokio wa kwĩrĩithia nĩ mwega na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ wega gũkĩra kũrĩithio nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metuĩte nĩo mekũrũgama ithenya-inĩ rĩa Roho Mũtheru marĩithie ngoro ĩno yaku kana marĩithie ngoro ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. No ũkĩrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wĩna kũrĩa ũrĩ nĩ wega mũno tondũ ũcio akoragwo arĩ roho ũmwe ũrĩa ndĩ naguo, ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ na ũrĩa ũrĩ naguo o kũrĩa ũrĩ. Ũguo wĩtĩkĩrĩte kũrĩithio nĩ Roho wa Ngai, ĩtĩkĩra kũrĩithio nĩ Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwendaga tũgĩe na ihoya rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na nĩgetha ũmũthĩ tondũ nĩguo mũthenya wa Thursday na rũciũ tũtigakorwo na inyuĩ rũci-inĩ. Nĩ ngwenda tũtirihe kiumia gĩkĩ nĩgetha twambĩrĩrie mũthenya wa rũciũ kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Mwathani arogocwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. Ngwĩciria nĩ wakinya
na ndona nĩ twerwo namba cia magũrũ-inĩ nĩ 677. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na twĩ mahoya-inĩ tũrũgamĩte na ihoya rĩa thaburi, nduĩra ũhoro wakwa Ngai, nduĩra ũhoro wakwa Ngai, njirĩrĩra harĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtakũiguaga. Mwathani arogocwo. Kĩndeithũrane na andũ aya arĩa ma o aya ogogani. Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, ũtũranĩtie na rũrĩrĩ rũtanyitanagia, ũtũranĩtie na rũrĩrĩ rũtaiguaga Ngai. No nĩ twakũhoya we Ngai wa igũrũ, ũtũcirĩrĩre kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtaiguaga kiugo gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njirĩrĩra harĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtakũiguaga. Njirĩrĩra kũrĩ Akalidei arĩa matakũiguaga. Njarĩrĩria Mwathani kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũitithagia thakame, tondũ njiarĩtwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ. Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, njirĩrĩra harĩ andũ aya ahoi mĩhianano, harĩ rũrĩrĩ rũrũ rũhoi mĩhianano. Ngai, njirĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya baba. Ngai, nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru, no ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjirĩrĩra gatagatĩ-inĩ ga kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũĩ njiarĩirwo thakame-inĩ, nĩ ũĩ njiarĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ ũĩ njiarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Mwathani, nĩ ũĩ njiarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya na ũtharia, njiarĩirwo kĩgongona gĩtangĩgweteka. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjirĩrĩra kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũnjirĩrĩra kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ Baba, ĩtĩkĩra gũtũcirĩrĩra. Ngai wakwa, nĩ tuoimagarire tũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja, na tũtũranĩtie na ndũrĩrĩ itakũĩ, ndũrĩrĩ itakũiguaga, ndũrĩrĩ itoĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na rĩu Mwathani, nĩ tũbatarĩte gũcirĩrĩrwo nĩwe, tondũ rũrĩrĩ rũrũ rũtirĩ thithi gũitithia thakame, rũtirĩ thithi kũragana, rũiguĩte mũndũ akĩgweta Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩu Mwathani, ndeithũrana, njarĩrĩria, njirĩrĩra kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtakũiguaga na rũtaiguaga ndũmĩrĩri yaku. Niĩ honokia Mwathani ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndĩrĩ thĩinĩ wao, nĩgetha hote Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kwarĩrĩria na gũcirĩrĩra ũthamaki waku. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ona nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Thayũ na gĩkeno nĩ waku Ngai, njirĩrĩra, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũngĩnjarĩrĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa ũngĩnjiguĩrĩra tha. Andũ arĩa njikaranĩtie nao Mwathani, njirĩrĩra gatagatĩ-inĩ kao, njarĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, njirĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manjiragĩra ũru mũthenya na ũtukũ. Njirĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũrĩrĩ rũrũ rũtikũiguaga Mwathani, rũinamagĩrĩra mĩhianano mũthenya na ũtukũ, rũitithagia thakame mũthenya na ũtukũ. No nĩ ndĩtigithũkanĩtie na andũ aya, kĩndeithũrane nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndeithũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndeithũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndeithũrana nao nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova, njire, njiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, iguĩrĩra ciana ciakwa tha. Si gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rũtarĩ na tha nao, si gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ ka andũ matetigĩrĩte Ngai ũrĩa we. No ndakũhoya, cirĩrĩra ciana ciakwa, cirĩrĩra ũtũũro wakwa, cirĩrĩra nyũmba yakwa, cirĩrĩra mũtumia wakwa, cirĩrĩra ciana ciakwa, cirĩrĩra ngoro ĩno yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyũmba ĩrĩa tũciarĩirwo nĩ nyũmba ĩthithi, no tũcirĩrĩre Mwathani, tondũ roho wa ũhoi wa mĩhianano nĩ waingĩririo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ, roho wa ũiti wa thakame nĩ waingĩririo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ. Nĩ kwahandirwo igongona ng'eni tũtangĩhota kũruta ũtangĩtũhotithia, no tũcirĩrĩre Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ.
Jehova njirĩrĩra gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa ũhete. Wĩra ũyũ nĩwe ũhete, ona ũtungata ũyũ nĩwe ũhete. No tangĩnjirĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩciria meciria ma thayũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩciria meciria mega. Ngai wakwa mwathani wakwa njirĩrĩra biacara ici ũhete andũ aya, Jehova niwe ũmahete no kamahotithia gũciruta. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmacirĩrĩra biacara-inĩ ici. Mawĩra-inĩ maya mũthamaki wa thamaki niwe ũmahete, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmacirĩrĩra. Mateithũrane na ũru ũrĩa ũrĩ kuo, mateithũrane na mbara iria irĩ kuo, mateithũrane na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũteithũrane na ũru ũyũ mwathani, tũteithũrane na andũ aya arĩa ma o aya ogogani, tũikaranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ ogogani, andũ mogogaga nginya meciria maitũ, andũ mogogaga nginya ngoro citũ, andũ mogogete nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Ngai tũcirĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre ũru-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogacĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe, rĩrogacĩra ngoro-inĩ citũ. Nĩ gũkũhoya tũrakũhoya, tũtirĩagĩrĩru maitho-inĩ maku. Gũtirĩ mũndũ mwega ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai akĩrũgama akiuga gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai, ona ithuĩ tũtiagĩrĩire mwathani. Moko maya maitũ nĩmo maitĩte thakame, moko maya maitũ nĩmo marutĩte indo citũ igatwarwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire ago na aragũri. Jehova tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ithuĩ tũitithĩtie thakame, nĩ ithuĩ tũingĩrĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ ithuĩ tũingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩ ithuĩ tũtarakũgocithia, na nĩ tũikaranĩtie na rũrĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa maruta kũiguaga. Twahoya tũiguĩrĩre tha, twahoya tũririkane, no tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti we mũthamaki wa thamaki, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ we Ngai mwene ũhoti. Jehova tũcirĩrĩre kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa tũriganĩtie naruo rũtakũiguaga. Twĩhitha guoko-inĩ gwaku Ngai, tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Tũcirĩrĩre gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũratũrania nao, tondũ nowe ũngĩhota gũtũcirĩrĩra. Tũcirĩrĩre gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, tondũ nowe ũngĩhota gũtũcirĩrĩra. Tũcirĩrĩre kũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twĩtanĩtio nao tũrĩ a nyũmba ĩmwe, mũthamaki nowe ũngĩhota gũtũcirĩrĩra. Thĩ ĩno ndĩngĩtũigua, rũrĩrĩ rũrũ rũtingĩtũigua, arĩa twĩtanĩtio nao matingĩtũigua, arĩa tũrutaga wĩra nao matingĩtũigua, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũrutaga biacara nao matingĩtũigua, arĩa tũrĩ matũũra-inĩ mao matingĩtũigua. Nowe Ngai njirĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Cirĩrĩra mũthuri ũyũ, cirĩrĩra mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ ona mũirĩtu, cirĩrĩra andũ aku mwathani arĩa mathinĩkanĩtio ndwari-inĩ, macirĩrĩre marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ, macirĩrĩre we Ngai wa igũrũ. Cirĩrĩra andũ aya mwathani aya mathinĩkanĩtio mĩciĩ-inĩ nĩ ndwari, aya marĩ na ruo rũnene, macirĩrĩre Ngai, arĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mwathani tũteithũrane na mĩĩrĩ ĩno, tũteithũrane na roho wa ũru, tũteithũrane na roho wa mbara, tũteithũrane na roho wa kwĩhithĩrwo, tũteithũrane na mĩbango yothe bangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũteithũrane na roho wa mũmena Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩndeithũrane na ũru wothe ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa, kĩndeithũrane na mbara ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa, kĩndeithũrane na hoi mĩhianano, kĩndeithũrane na amena Kristo. Jehova ũtuĩke wa kũndũĩrĩra tondũ rũrĩrĩ rũrũ rũtirakũigua. Njiguĩrĩra thaniĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku, marĩa maiyũrĩtwo nĩ irathimo, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri, moko marĩa maku moĩ gũcokanĩrĩria nĩmo twĩhithĩte thĩinĩ wamo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ona niĩ ndĩ moko-inĩ mwaku mwathani. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtanjirĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndahitha ciana citũ guoko-inĩ gwaku, macirĩrĩre marĩ mathukuru-inĩ, macirĩrĩre marĩ ma college, macirĩrĩre marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, ona arĩa moimagarĩte magathiĩ kũndũ gũtiganĩte. Jehova, macirĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Macirĩrĩre kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtakũiguaga, rũrũ rũtakũmenyaga, rũrũ rũtakũĩ. Tũcirĩrĩre we Ngai mwene hinya, twarĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkoretwo twĩ rũgendo-inĩ rwa mahoya Mwathani, tũcirĩrĩre rũgendo-inĩ rũrũ, twarĩrĩrie kũrĩ rĩera rĩrĩ, njarĩrĩria kũrĩ rĩera rĩrĩ, njarĩrĩria kũrĩ ũtungata ũyũ Mwathani, njirĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Njirĩrĩra ũruti-inĩ wakwa wa wĩra, njirĩrĩra ũtungata-inĩ wakwa Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Cirĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, Ngai wakwa, Mwathani wakwa na ciana nyinyi, tũteithũrane na ũru wothe wa ndaimono, tũteithũrane na mbara ciothe cia hoi mĩhianano, tũteithũrane na divina ciothe, tũteithũrane na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũteithũrane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Gũtiramakania mĩcemanio ĩcemanĩtie ihana atĩa, gũtiramakania cikaro cikarĩtwo ihana atĩa, no wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani. Ndeithũrana, tũcirĩrĩre, twarĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gai
Ngai nĩ tondũ wĩ mũiguatha na wĩ mũtugi, maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, maũndũ mothe mahingaga ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ waku. Jehova nĩ thengio. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 43 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, na tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-ini, tũkĩhoya na tũgĩtongorio nĩ ibuku rĩa Thaburi 43 mũra-inĩ wa kerĩ. Nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte, rĩ na andũ aingĩ mũno matũmĩte thimũ ciao haha. Nĩ tũkũnyitithania mahoya mothe, no tũrahoya. Maandĩko maroiga, amu nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kĩirigo gĩakwa kĩa hinya. Ngai nowe ũngĩhota gũtuĩka kĩirigo kĩa ngoro ĩno yakwa. Ngai nowe ũngĩhota gũtuĩka kĩirigo gĩa ũtũũro wakwa. Nĩ ũnyarirĩtwo mũno, nĩ ũthinĩkanĩtio mũno, nowe ũngĩhota gũtuĩka kĩirigo kĩa hinya kĩa mũtũũrĩre ũyũ wakwa. Ngai we nowe ũngĩhota kũmenya ũrĩa meciria makwa matariĩ, ũtuĩke kĩirigo kĩa meciria makwa. Ngai we nowe ũngĩhota kũmenya na ũtaũkwo nĩ niĩ mũno, ũtuĩke kĩirigo gĩa ũtũũro ũrĩa ndĩratũũra. Njirigĩra ũtũũro-inĩ ũyũ. Ngai we nowe ũngĩhota gũtuĩka kĩirigo kĩa mũikarĩre ũrĩa ndĩraikara, nowe ũngĩnjirigĩra mũtũũrĩre-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nowe ũngĩhota gũtuĩka kĩirigo gĩakwa kĩa hinya. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka kĩirigo kĩa mũikarĩre ũrĩa ndĩraikara. Nowe ũngĩtuĩka wa kũnjirigĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa we ũtũũraga muoyo, ndũkae kũnyingata ũkĩnyingatĩte nĩkĩ. Ndũkareke nyume moko-inĩ maku, njiguĩrĩra tha. Ndũkareke nyume njĩra-inĩ ciaku, nyitana guoko gwaku. Ndũkareke njage gũkwĩhoka tondũ we nĩwe ngũtũũra ndĩhokete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩreciria gũtũũra ndungatĩte, ũrĩa nduĩte matua ma gũtũũra ndungatĩte, na we nĩwe rũirigo rwakwa, we nĩwe kĩirigo gĩakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ngai wakwa tiga kũreka thiage ndĩna kĩeha, tiga kũreka thiage ndĩna kĩeha mũthamaki wa thamaki, nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thũ. Tiga kũreka njikarage njakanĩtwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ aya eki ũũru. Ngai nĩ thiaga njakanĩtwo nĩ marakara, nĩ thiaga njiyũrĩtwo nĩ marakara nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ thũ. Na thũ iria ihatagĩrĩria mũndũ ikamũtura nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ, na tio arĩa metuaga arata aku. Jehova mũthamaki wa thamaki, tiga kũreka njikare hinyĩrĩirio nĩ thũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũndirikana, ĩtĩkĩra kũririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ĩtĩkĩra kũreka age kũhinyĩrĩrio nĩ thũ cia mũtũũrĩre. Aingĩ aitũ tũhatĩrĩirio mawĩra-inĩ tũtirahota kwĩgarũra. Aingĩ aitũ tũhatĩrĩirio mĩciĩ-inĩ tũtirahota kwĩgarũra. Aingĩ aitũ tũhatĩrĩirio biacara-inĩ tũtirahota kwĩgarũra. Nĩ tũhinyĩrĩirio nĩ thũ Mwathani, nĩ tũhinyĩrĩirio nĩ thũ Jehova, nĩ tũhinyĩrĩirio nĩ thũ mũthamaki. Jehova tũthare, ũtũrute ũgwati-inĩ ũyũ, no tũrute moko-inĩ ma thũ ici, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũrekaga nyumagare ndĩna kĩeha nĩkĩ? Iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, ona gwakinyanĩra ndĩ itũũra rĩitithĩtie thakame, ona ndakinyanĩra ndĩ itũũra rĩaganu, ona ndakinyanĩra ndĩ mũndũ unĩte maathani maku 10, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanĩra nĩ tondũ tũrĩ ihoya-inĩ rĩa ũheri. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke kĩirigo gitũ kĩa hinya,
ono tige kureka tuhinyererio ni thu muthamaki tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti leke twage guthiaga twina kieha tukiumagara ni kieha tugicoka micini itu no kieha tiga kureka tuhinyererio muthamaki wa thamaki tiga kureka tuhinyererio mawira-ini tiga kureka tuhinyererio biacara-ini tiga kureka tuhinyererio micini Ngai wakwa muthamaki wa thamaki hinya waku reke wonekane ndugamite mwanya-ini na ithenya-ini ta muthinjiri na ta muriithi ngikwira tiga kureka ngoro ici ciname tiga kureka meciria mandu aya mahagaige tiga kureka ngoro ino yakwa iname tiga kureka meciria makwa mwathani mahagaige tuthingatitwo o makano-ini maitu tutirahota kwigarura mwena worio kana wo mutho no we tondu wi Ngai tiga kureka tuhinyererio ni thu tiga kureka tuhinyererio ni mawaganu tiga kureka tuhinyererio ni uru uria twathiriirio thiini wa uturo-ini witu ni kuri andu matwenjeire marima mehithite muno ni kuri andu matwenjeire mitaro mehithite muno no tiga kureka tuhinyererio ni thu ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti ni thengio we Ngai uguuragia we Ngai wiyonanagia we Ngai uri uhoti we Ngai uri hinya muingi wigocithie maundu-ini mothe ni tondu we ni we Ngai uria tumburite na tukoiga we ni we twendete na ni we tuguturira thiini wa ritwa ria Jesu thiini witu Ngai kigongona kia matu-ini tuthiaga turiona kieha ni tondu wa ciana citu ni tondu wa thuri aitu ni tondu wa atumia aitu no tuiguirire tha tutige guthiaga tuhinyireirio ni thu na miena yothe na yumaga ruhuho bururi-ini no tuhatiriirio ni thu matura-ini no tuhatiriirio ni thu miikarire-ini ni tuhatiriirie muno no Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti wio thamakaga ngoro-ini cia andu aku thamaka ngoro-ini citu thamaka meciria-ini maitu thamaka mikira-ini itu yothe ya maundu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki turirikane ni tondu ni uri uhoti turirikane ni tondu ni uri hinya tuthiaga twina kieha muthenya no tuku tuthiaga twina kieha tondu tutiramenya uria kuri ikara Ngai ni tuhinyireirio meciria-ini maitu ni thu ni tuhinyireirio meciria-ini maitu ni thu cia tungata uyu ni tuhinyireirio meciria-ini maitu ni thu cia muturire uyu no Ngai turirikane Ngai tuhotanire titheru Ngai ni uri tha titheru Ngai ni uri uhoti titheru Ngai wi mwihokeku tunyite na guoko gwaku kuria kuiyuritwo ni tha tunyite na guoko gwaku kuria kuiyuritwo ni utugi tunyite na guoko gwaku kuria kui gutira wega thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru honokia ngoro ici citu honokia meciria maya maitu miri no itu mihonokie metigithukanie na uiti wa thakame metigithukanie na waganu wa mithemba yothe metigithukanie na mawaganu mari magigi maitho-ini maku ni tondu ni twirutite na tugetigithukania thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa mwathani wakwa turirikane tutoranirie ni tondu ni uri tha Ngai wakwa muthamaki wa thamaki tutoranirie ni tondu ni uri hinya tutoranirie ni tondu ni uri tha tutoranirie ni tondu ni uri uhoti toranirie ndungata na ngombo cia wira waku aria marugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa kiugo giaku giki gitacenjagia kana kigarurukaga Ngai tutoranirie ni tondu ni uri uhoti tuhinyireirio ni thu nginya na indo-ini citu tuhinyireirio ni thu nginya no to Ngai ni uri tuhete no tuhinyireirio ni thu Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri thu iramereria migunda itu mata ni kuri thu iramereria manyumba maitu mata ni kuri thu iramereria ngari citu mata no Jehova tiga kureka tuhinyireirio tondu niwe ucinengeranite moko-ini maitu tuhinyireirio nginya na nguo-ini iria turehumba nacio turehumba thiini wacio nguo iria twehumbite no tuhatireirio thiini wacio Ngai tiga kureka tuhinyireirio ni thu tiga kureka tuhinyireirio ni thu tiga kureka tuhinyireirio ni thu tiga kureka we Ngai wa iguru we utacenjagia no tagarurukaga leke tutige guthia twina kieha tondu tutunyitwo migunda itu ni tutunyitwo ngari citu ni tutunyitwo iwanja citu Jehova ni tucireiirwo uru no tiga kureka muthamaki wa thamaki ngoro ici hatiririke meciria maya mahatiririke mwiri tiga kureka uhatiririo tiga kureka uhinyiririo ni thu
tuiguirire tha ni ithuĩ twĩtĩkĩrĩte na tugatua matua mega na marumu magũgũtungata na kuga wĩ Ngai. Nĩ ithuĩ tumbũrĩte mehia na mawaganu maitũ, nĩ ithuĩ tumbũrĩte mehia na tũnua twitũ, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Tiga kũreka tũhatĩrĩrio nĩ thũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũiguĩrĩre tha, twarana hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũgatũingate guoko-inĩ gwaku, ndũgatũingate metha-inĩ yaku ya ũthingu na ũtheru, ndũgatũingate kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, ndũgatũingate ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria tũkorwo tũtarĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda tũkorwo tũtarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kũigua tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesu nĩ mwathani. Jehova ndũkareke tũhatĩrĩrio nĩ wendi wa thũ, ndũkareke tũhatĩrĩrio nĩ wendi wa andũ arĩa marĩ ũru na ithuĩ, ndũkareke tũhatĩrĩrio nĩ wendi wa andũ arĩa manyitanaga moko magĩtũthutũrũra na magĩtwagithia wendo wa gũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ. Jehova tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. We Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Reke tũtige gũthiaga twĩna kĩeha, reke tũtige gũthiaga tũhinyĩrĩirio nĩ thũ, reke tũkwĩhoke na tũgũtũrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Father,
Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ndanengerana andũ arĩa othe mena arwaru moko-inĩ maku. Ndanengerana andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa makomete mĩciĩ-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa warĩtie na mũgambo mũnene no koiga nĩ ũkũhonania. Nĩ ũkũhonia andũ mĩrimũ ya arthritis, nĩ ũkũhonia andũ mĩrimũ ya diabetes, nĩ ũkũhonia andũ mĩrimũ ya cancer na ya covid na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonania mĩrimũ ya HIV tondũ nĩ ũconfirmĩte ũndũ ũcio. Na tondũ ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ ndwaragia Ngai kĩgongona kĩama, ndwaragia Ngai kĩgongona kĩama ũtarĩ arĩa ũrarĩria, nĩ ithuĩ ũrarĩria hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũkorwo nĩ gũtũhonia tume mĩrimũ-inĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ gũkorwo nĩ gũtũhonia tume maruo-inĩ maya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ gũtũruta wonjo-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngagũkumia. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marwarĩte na nĩ ũkũmahonia, metĩkia nĩ ũkũmahonia, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ mataiganĩtie wĩtĩkio. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene no gakonfirm ũndũ ũyũ maita merĩ matatũ mana, no koiga nĩ ũkũhonia andũ aku. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ megũkorwo magĩũka ũtungata-inĩ ũyũ, ona arĩa othe megũkorwo magĩũka itũũra rĩa Kawangware nĩ ũkũmahonia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Arĩa othe megũkorwo marĩ woro-inĩ ĩno nĩ ũkũmahonia. Arĩa othe megũkorwo marĩ TV-inĩ, arĩa mekwambararia moko mao na igũrũ nĩ ũkũmahonia. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ndanengerana athuri aya marwarĩte na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Angĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ mĩrimũ ya cukari, angĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ mĩrimũ ya cancer. Jehova thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Angĩ nĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ mĩrimũ ya ngoro. Ngai wakwa mwathani wakwa ona angĩ nĩ makuĩte ngoro, no ugĩte nĩ ũkũhonania, no gakonfirm ũndũ ũyũ. Na tondũ wĩ Ngai na ndanona ũkĩhonania, tondũ wĩ Ngai na wanatũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ĩtĩkĩra ngĩambararia moko maya makwa na igũrũ, andũ aya aku mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩa mũndũ arĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa arĩ gĩa thibitarĩ, arĩ gĩtanda kĩa mũciĩ, ndarekereria hinya wa gũkuohora gĩtanda-inĩ kĩu. Mĩnyororo ĩno wohetwo ya mĩrimũ gũtiramakania woheirwo kũ, na wohetwo nũ. Mĩrimũ ĩno gũtiramakania ũikĩirio nũ, mĩrimũ ĩno gũtiramakania yumĩte kũ, no mĩrimũ yothe ndamĩharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndohora atumia aya ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndohora anake aya ũtukũ ũyũ mwathani, ona airĩtu aya ndamohora ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ciana ici ikomete itanda-inĩ na ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njerete itanda-inĩ ici marĩ, ngĩmambararĩria moko makwa nĩ tondũ wa ũtugi waku, ngĩmambararĩria moko makwa nĩ tondũ wa hinya waku, ngĩohora arĩa othe mohetwo nĩ mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mena ũhiũhu wa mwĩrĩ, aya mena ũrugarĩ wa mwĩrĩ, nĩ ndaũnina na nĩ ndaũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga mũthamaki wa thamaki, ndaingĩra nyũmba-inĩ iria arwaru aya maigĩtwo, ndaharagania mĩbango yothe ya ndaimono, ndaharagania mĩbango yothe ya saitani, ndaingĩra itanda-inĩ iria marwarĩte na iria makomete marwarĩte, ndaharagania mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndohora arĩa othe mohetwo na mĩnyororo ya mĩrimũ, ndatuaga na ndagathũrania macegera maya, ndathĩrĩria mĩrimũ ĩno kusimu
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya athuri nĩ ohore, aya atumia nĩ ohore, anake aya nĩ ohore na airĩtu nĩ ohore, ona ciana nyinyi nĩ ciohorete, na ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ waruo nĩ rwakinya mũthia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We ũthamakaga mũthamaki wa thamaki, we wĩ wiki nĩwe wohonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga. Nĩ ngatho na ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania waku reke wonekane igũrũ rĩakwa, hinya waku reke wonekane igũrũ rĩakwa. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Ndehitha harĩ we Ngai, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa magarionaga na niĩ mũthenya na ũtukũ. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩaria kũhona igũrũ rĩa aya marĩ itanda-inĩ, igũrũ rĩa aya marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ, igũrũ rĩa aya marĩ itanda-inĩ cia mĩciĩ, aya maragarũrwo na macini, aya maraheo gĩa kũrĩa na mĩbira. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa Saitani ũbangĩirie andũ aya nĩ ndamĩbangũra, mathĩna marĩa wathĩrĩirie andũ aya nĩ ndamakinyia mũthia. Ndeithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũtũhete hinya na wathani wa kũingataga ndaimono, ũtũhete hinya na wathani wa kuomboreragia moko maitũ tũkaigĩrĩra arwaru makahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova njire nĩ njetereire kũigua, nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa gwĩkĩra kanitha waku hinya. Ũira kuuma tũnua-inĩ twa andũ aya atĩ nĩ mohoretwo na nĩ mahonetio, arĩa marathiĩ operation ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na arĩa maharĩrĩirie operation kiumia kĩroka. Ndakanja operation ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa methiĩte nĩ mekumĩra, ndaregana na roho wothe wa operation. We ũgarũranagia maũndũ, garũrania mĩĩrĩ ĩno, we ũgarũranagia mĩĩkĩre ya maũndũ, garũrania ũndũ ũyũ Mwathani, tondũ operation ĩtuĩkĩte biacara thĩinĩ wa mathibitarĩ. Ndakanja biacara cia mĩĩrĩ ya andũ gatagatĩ-inĩ ka mandagĩtarĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova wĩonanie gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ-inĩ ĩno ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, tondũ nĩ ũmakuĩrĩire kũna. Nĩ ũhũrĩtwo mĩtũnda nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ ũhũrĩtwo mĩtũnda ĩruo nĩ tondũ wa ciana ici, ciana kena iretu na ciana nyinyi, othe me moko-inĩ maku. Ngĩtĩkia Ngai wakwa Mwathani wakwa, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rwĩ thĩinĩ wa igũrũ rĩa andũ aku. Jesu marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa othe marwarĩte na arĩa othe matukũ mao maroneka ta makinyĩte, gũtirĩ ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Honokania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, honania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũhonokanagia na ũkahonania nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Wĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaiga andũ aya othe moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itanda-inĩ ici makomete, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nyũmba-inĩ ici maigĩtwo, ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thamakĩra nyũmba ici Mwathani, thamakĩra rumu ĩno arwaru aya maigĩtwo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakanja magongona mothe marĩa marutĩtwo igũrũ rĩa mĩrimũ ĩno. Jehova mũthamaki wa thamaki, arĩa maikĩirio mĩrimũ ya cukari, arĩa maikĩirio mĩrimũ ya kansa, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe mahũrĩtwo na mĩrimũ ya asima na mĩrimũ ya kĩbaba, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonenehagia rĩtwa rĩaku na ũkarĩtĩithia rĩneneherie maitho-inĩ ma andũ aya, nĩgetha mamenye wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo Hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ arotũgĩra mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 43 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ.
tuma utheri waku ona uhoro waku wa mandware arimo. Tuma utheri waku ona uhoro waku wa mandware arimo. Utheri waku Ngai niguo turenda ututongorie. Uhoro uria waku wa niguo turenda utukinyie kirima-ini giaku kiamure. Niguo turenda utukinyie o kuu cikaro-ini ciaku. Tuma utheri waku unjarire we muthamaki wa thamaki. Tuma utheri waku warire muthuri uyu mutumia uyu ona mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Noreke uhoro uyu waku wa ututware utukinyie ho giikaro-ini giaku kiamure. Uhoro uyu waku wa muthamaki wa thamaki niguo twirireirie kumenya, niguo twirireirie gutaukwo naguo, niguo nitwetereirio tukinyie kirima-ini giaku kiamure. Na twakinya kirima-ini giaku kiamure nitukwamukira hinya mweru Mwathani. Jehova tuteithie kuhota kwambata kirima giki. Jehova tuteithie uhoro-ini wa utheri uria waku wa ututware ariguo no tukinyie ariguo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nitwirireirie gukinya kigongona-ini giaku kiamure. Nitwirireirie gukinya kirima-ini giaku kiamure. Nitwirireirie Mwathani gukona cikaro-ini icio ciaku gugaturania nawe giikaro kiu giaku kiamure. Twakuhoya tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti, ni tondu ni uri hinya, ni tondu ni uri tha. Tutoranirie maundu-ini mothe Mwathani, tutoranirie maundu-ini mothe maihumo citu, tutoranirie maundu-ini mothe Mwathani maria twaneka magakuiria ngoro. Turekere Mwathani mawira maria twanaruta matari undu mangikugocithia naguo. Turekere muthamaki wa thamaki, twehererie mauru maya mothe ni tondu nitwirireirie utheri uyu waku wa nitwirireirie utheri uyu tukinyie kirima-ini giaku kiamure. Nitwirireirie tutware ho giikaro-ini giaku giki kiamure. Jesu turuwirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa giikaro giaku ni githeru, giikaro giaku ni githeru, giikaro giaku ni githeru. Nikuo turite ugoceirwo ni athuri aria 28 na ciumbe iria imuoyo ona araika matu-ini aria maturite moigite guthera, matumurite tunua twao makiuga guthera. Kurathimwo we niwe muru wa Daudi, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uri uhoti, we uikarire giti giaku no turago giikarire mende na mende. We turite we muthamaki tene na tene. Jehova tuiguirire tha, tumotheri waku tukinyirire, tumohoro waku wa tukinyirire, no tukinyie ho ututware ho. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki watukinyia moko-ini maku ni uguturathima. Utheri uyu waku watutongoria ugutumiriria moko-ini maku, ugutumiriria kirima-ini giaku kiamure, ugutumiriria wira-ini waku. Jehova nitukunyiha muno na nitugukwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya muingi, ni uri uhoti muingi. Hotanira athuri aya Mwathani na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, mahotanire matongorie na utheri waku, mahotanire muthamaki wa thamaki umatongorie na uhoro uria waku wa matongorie na kigo kiria gitacenjagia ona kana gikagaruruka. Matware ho no makinyie Jehova, umakinyie kirima-ini giaku kiamure, umakinyie cikaro-ini ciaku ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Aya mahithe muthamaki wa thamaki, twahoya kuhithwo ni Ngai, twahoya kumenyererwo ni Ngai, twahoya kuririkanwo ni Ngai ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Ngai turirikane no tutoranirie, Ngai turirikane no turuwirire, Ngai turirikane no tuhotanire maundu-ini mothe Mwathani. Twirireirie gutongorio ni utheri waku, twirireirie gutongorio ni uhoro waku uria wa twirireirie gukinya kirima-ini giaku kiamure o kuu cikaro-ini ciaku. Guku nikuo twirireirie gukinya na niwe twetereirie tutongorie, na tondu ni uri hinya Baba witu tuiguirire tha. Ririkana twi wira wa moko maku, ririkana watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Hindi ya mathina tiga kurorio thio waku na kungi, hindi ya maruo Mwathani ndukae kuriganirwo ni ithui, hindi ya kigeranio kiritu Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tugwe kigeranio giaku, tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti. Turirikane maundu-ini mothe Mwathani, turuwirire maundu-ini mothe Ngai, tweiga moko-ini maku
twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma ũtheri waku ũtũkinyĩrĩre, wĩtĩkĩre gũtũma kiugo gĩaku kĩrĩa kĩama gĩtũkinyĩrĩre, wĩtĩkĩre gũthengio hinga thĩinĩ witũ, wĩtĩkĩre gũthengia rũmena thĩinĩ witũ, wĩtĩkĩre gũthengia rũthũũro thĩinĩ witũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩanagĩra ng'ũrũ, tũteithie tũtigakũrĩre ng'ũrũ, ũhinga nĩ ũrĩanĩri wa ng'ũrũ, rũthũũro nĩ ũrĩanĩri wa ng'ũrũ, no we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Tũkinyie ũtheri-inĩ waku, tũkinyie ũhoro-inĩ waku ũrĩa wa ma, tũtware ho Mwathani, ũtũkinyie kĩrĩma-inĩ kĩu gĩaku kĩamũre, tũkinyie ho Mwathani, ũtigĩra nĩ twakinya kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, o cikaro-inĩ icio ciaku tweiga moko-inĩ maku Ngai witũ, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũbahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra.
rĩeyuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 43 na twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 4. Psalms 43 verse 4. Maandĩko ma Ngai maroiga nĩguo ngĩkinye kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nginye harĩ Mũrungu o we ũrĩa ngenagĩra ngacanjamũka o gũcanjamũka. Hĩndĩ ĩyo no ngũcokerie ngatho Ngai o we Ngai wakwa ngĩinagia kĩnanda kĩa mũgeeto. Ngĩinagia kĩnanda kĩa mũgeeto. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩtũgũkinya kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩtũgũkinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩtũkinyĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩtũkinyĩte harĩ Ngai ũrĩa ũrĩ tha na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩtumbũrĩte mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ũyũ tũkenagĩra na tũgacanjamũka o gũcanjamũka nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake. Nĩwe ũtũkenagia Mwathani. Nĩwe ũtũmĩte tũkinye kĩgongona-inĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku kĩrĩa wamũrĩte na kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ gũtũkinyia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtũhotanĩra. We nĩwe tũkenagĩra mũno na nĩwe tũcanjamũkagĩra mũno. We nĩwe ũtũmaga ngoro citũ icanjamũke. Nĩwe ũtũmaga meciria maitũ macanjamũke. Nĩwe ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno itũ icanjamũke. Nĩkĩo tũranyiha mũno Mwathani tũkĩinamagĩrĩria mothiũ maitũ tũgĩgũcokagĩria ngatho tũkiugaga we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai wakwa. Tũkĩambararagia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga wĩ mũtheru.
tukiinagia inanda cia mugeto cia guguteithia na cia gukugocithia ni tondu we niwe Ngai, we niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu. Ni utukinyetie kigongona-ini, ni utukinyetie kigongona-ini giki, na giki nikio kigongona kiria unyamurire ndagika-ini no na ithaa riri. Ni nginyite kigongona-ini kia Ngai, ni nginyite hari Murungu o we uria nie ngenagira na ngacanjamuka o gucanjamuka. Ni nginyite utugi-ini waku, ni nginyite wega-ini waku. Ndeithia muthamaki wa thamaki, hotage kuoya magongona mothe ma gugucokeria ngatho ni tondu wa umenyereri waku. Ngagucokeria ngatho muthamaki munene wa nene, na ngagwita Ngai wakwa, ngeinagia inanda cia mugeto, ngikuinagira rwimbo ruotoria ni tondu ni undoraniirie. Ni thengio ni gutuma thuri aya makinye kigongona-ini, ni thengio ni gutuma atumia aya makinye kigongona-ini, ni thengio ni gutuma anake na airĩtu na ciana nyinyi gutuma makinye kigongona-ini. We Murungu uri tha, Murungu uria tukenagira, Ngai uria tucanjamukaga o gucanjamuka ni undu wake. Na ithuĩ nikio twambararĩtie moko maitu na iguru tugigucokeria ngatho ni tondu wi mutheru. Ni thengio ni guturirikana, ni thengio ni gutuhotanira, ni thengio ni gutuiguirira tha, ni thengio ni gutwamukiria twakaya. Ritwa riaku rirotugira, amukira ngatho citu Mwathani. Ukoretwo na ithuĩ tungata-ini uyu wa mahoya ma Hwa-ini, amukira ngatho citu Ngai witu. Ukoretwo na ithuĩ tungata-ini wa mahoya ma ruci-ini, we ni uri tha na ni uri uhoti. Ukoretwo na ithuĩ breakfast-ini ino, amukira ngumo na ugoci Ngai wa iguru. We uthamakaga guku thĩ guothe na ugathamaka matu-ini. Ti uhoro muhuthu, ni uhoro muritu, no ritwa riaku rirotugira. We Murungu uria tukenagira, amukira magongona maitu, amukira ngatho citu, amukira unene waku. Ritwa riaku rirotugira, ni tucanjamukagio niwe, tugacanjamuka ngoro citu. Ritwa riri Jehova Jire, ritwa riri Jehova Nisi, ritwa riri Jehova Rohi, ritwa riri Jehova Shama. Riria riatuika ria kugwetwo, ni tucanjamukaga niwe, ni tukenagio niwe. Riria kigongona giki waharurukia riri waku, ni tucanjamukaga niwe, na ni tugucokagiria ngatho. Amukira magongona maitu ma ngatho, reke tugikuinana na inanda cia mugeto, utuiguirire tha no turirikane. Ritwa riaku rironeneha muno, we niwe Ngai witu, na niwe tukinyetie kigongona-ini, niwe tumite tukinye hariwe Murungu, niwe tukenagira na tugacanjamuka, niwe ngoro ino yaku ikenagira na igacanjamuka. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria mumena Kristo atarenda kuigua, ucio niwe muthamaki wa thamaki, ndeguturia muthamaki mende na mende. Tutikoinamirira mihianano ithui, tutikohoya Ngai nyeni ithui, tukwambararia Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Niguo ngikinye kigongona-ini kia Ngai, ni nginyite kigongona-ini kia Ngai. Ikanani uria kwenda Jehova wigocithie. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, luirira ngoro ino yakwa, meciria maya makwa, luirira ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona meciria maya mao, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ati niguo ningikinyite kigongona-ini giaku Ngai. Ndirikanĩra nyũmba yakwa, ndirikanĩra maũndũ makwa mothe, hotanĩra ũtungata ũyũ Mwathani, hotanĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Ngai, ngĩaria kiugo Ngai gĩgagũteithia na gĩgakũgocithia. Reke ndikarie ciugo cia kũũraga, reke ndikarie ciugo cia kũrumana, reke ndikarie ciugo cia kũnũhithia maciaro marĩa ũnengerete. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We Ngai wakwa, rwĩmbo rũrĩa ingĩkĩra kanua-inĩ gakwa, rwamũkĩre rwĩ rũotoria, rwamũkĩre rwĩ rwa ũgoci, rwamũkĩre rwĩ rwa gũkwambararia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen.
na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri
ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Amen, amen. Twithini wa Thaburi 43 twi kamuraini ka mwiso ga gatano uthagathage ngoro yaku itige kuinama, leke ngoro ino yaku itige gucakaya, leke ngoro ino yaku irigirire o Ngai. Mwathani arogocwo. Ni thiini wa Thaburi 43 kamuraini ga gatano. We ngoro yakwa ri ukiinamite niki? Niki gigutuma ucakae thiini wakwa? Wirigagirire o Ngai, wirigagirire o Ngai, amu no ndimucokeria ngatho. Ariwe uhonokio wa githithi giakwa, ona nowe Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku ĩinamĩte nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ngoro yaku iracaya nĩkĩ? Tiga kũmakio nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku. Tiga kũinama nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae? Nĩkĩ kĩratũma ũcae thĩinĩ waku? Nĩkĩ kĩratũma ũcakae thĩinĩ waku? Ndĩrakwĩra hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wirigagirire o Ngai. Thũ no ikũrigicĩrie na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Arata no makũrigicĩrie na matirakwendera wega na mĩena yothe na yumaga rũhuho. No tiga gũcakaya, tiga gũthĩna, tiga kũigua ruo. Cokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani arogocwo. Uraigua ruo nĩkĩ? Uinamĩtie ngoro yaku nĩkĩ? Arĩria ngoro ĩno na meciria maya. Mire ngoro yakwa tiga gũcakaya, ngoro yakwa tiga kũinama, ngoro yakwa tiga gũthĩna. Ũrathĩna nĩkĩ ngoro yakwa? Ngoro yakwa tiga kũinama, ngoro yakwa tiga gũcakaya, ngoro yakwa tiga gũthĩna. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ngoro yakwa tiga gũthĩna. Andũ no merutanĩrie mũthenya na ũtukũ, no ngoro ĩno yakwa tiga gũthĩna. Ngoro yakwa tiga gũthĩna. Ngoro yakwa wĩrĩgĩrĩre tuo Ngai. Ngoro yakwa tiga gũcakaya. Nĩ njũĩ kwana korwo na athuri na atumia monganĩte nĩ tondũ waku, magũithie na mahukie na mang'ũrie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No ngoro yakwa tiga gũthĩna. Ngoro yakwa tiga gũcakaya. Hau ũkinyĩte nĩwe wĩkinyĩtie, hau ũkinyĩte nĩwe wĩrũgamĩtie. Ngoro yakwa ndũtige thĩna, ngoro yakwa ndũtige maithori maingĩ, ngoro yakwa ndũtige ruo rũnene, ngoro yakwa ndũtige kũigua ũũru, ndũtige gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki maũndũ ma waganu. Thĩinĩ wa Thaburi 47, ndũtige gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma wogogi. Ngoro yakwa ndũtige kũmaka, ndũtige kũmakio nĩ amena Kristo, ndũtige kũmakio nĩ arĩa maroraga na ngoro yakwa, ndũtige kũmakio nĩ arĩa maratunyana, ona arĩa nginya matunyanaga makanitha. Ngoro yakwa ndũtige kũinama, ona arĩa matunyanaga nginya igongona cia Ngai. Ngoro yakwa ndũtige gũthĩna. Ũrathĩnio nĩkĩ ngoro yakwa? Ngoro yakwa ndũtige gũcakaya, ngoro yakwa ndũtige kũinama. Na nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae thĩinĩ wakwa? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ũcakae? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtagathira gĩtunyanĩtwo meciria-inĩ maku? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtagathira? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtagathira kĩhandĩtwo nĩ moko ma mũndũ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtagathira? Ngoro yakwa ndũtige gũcakaya, ngoro yakwa ndũtige kũinama,
ngoro yakwa ndutige ruo, ngoro yakwa ndutige kieha, ariria ngoro ino yaku umire tige kieha, ni tondu wi mutoranirie ni Ngai, ni tondu wi muhotanire ni Ngai. Ngoro yakwa uracakaya niki? Ni kunyararwo, ni kunyararithio. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa gia na hinya umiririe ngoro. Uyuritwo ni wega no tugi wa Ngai, uinere Ngai rwimbo ruotoria, uinere Ngai rwimbo ruohotani, uinere Ngai rwimbo ruogoci. Ngai witu arokuiguirira tha, we ngoro ino yakwa. Mwathani arogocwo. We ngoro yakwa ri, ukiinamite niki? We ngoro ino uinamite niki? Niki gitumite uiname? Ni uri urigiceirio ni andu matarakwendera maundu mega, ni uri urigiceirio ni atunyani, ni uri urigiceirio ni aici, ni ari urigiceirio ni aici a kioneki kiria wina kio. Mwathani arogocwo muno. Kioneki kiu wina kio ri, urigiceirio ni thu. Ngoro yakwa tiga kuinama, niwe wikinyitie hau ngoro yakwa. Ngoro yakwa niwe wihandite, githe ti kuhandwo handitwo ni Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngoro yakwa ni woi ni ugakinyiria muthenya wa umuthi. Ngoro yakwa ni woi ni ugakinya hau ukinyite muthenya wa umuthi. Ngoro yakwa ngurie, ni ukumenyaga umuthi ni uri ukira, ni uri koma na ukire. Ngoro yakwa ratangika niki? Ni ukumenyaga ni kuri tuka wina ũgima wa mwiri. Tiga guthina ngoro yakwa, tiga gucakaya we ngoro yakwa. Ukiinamite niki? Niki gigutuma ucakaye thiini wakwa? Wirigagirire o Ngai ngoro yakwa. Ngoro yakwa wirigagirire o Ngai, tondu werigirira andu ni marigutiria ngoro yakwa. Werigirira aria mwitanitio nao ati makunyitirire mwena wa muhuro na mwena wa kianda, ni marikubacania. Ngoro yakwa gia na hinya, ngoro yakwa tiga kuinama, ngoro yakwa wirigirire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoro yakwa niki gigutuma ucakaye thiini wakwa? Urerigagirira mundu wina mwiri na thakame anyitirire kioneki kiria wina kio. Ngoro yakwa tiga kumaka, gitienyitiriro ni moko ma mundu tondu kiheanirwo iguru. Ngoro yakwa tiga kumaka, niki gigutuma ucakaye ngoro yakwa? Niki gigutuma ucakaye thiini wakwa? Ngoro yakwa horera na weterere Mwathani. Wirigagirire o Ngai we ngoro yakwa. We ngoro yakwa wirigagirire o Ngai, tondu werigirira ciana ni ikwaga guka, werigirira muthuri ni ekwaga guka, werigirira mutumia ni eguguconorithia, werigirira mwana ni eguguconorithia. No ngoro yakwa werigirira Ngai ni egugutiithia. Ngai uyu ni egutuma ritwa riake ritio na rigocwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoro yakwa waneterera itonga cia thi cikaga guka, ona ikaga gukinya. Tiga gweterera mundu wina mwiri na thakame, tiga kwirigirira mundu wina mwiri na thakame. Wirigiriire ki ngoro yakwa? Ndaguthaitha hwa-ini wa umuthi, muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake uyu, muiritu na mwana munyinyi, ariria ngoro ino yaku umire irigirire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Amu no ndimucokeria ngatho, ariwe uhonokio wa githithi giakwa. Ngai uhumbe rithi waku, githithi giakwa gigatangatha uhonokio wakwa, githithi giakwa gigatangatha unene waku, ni tondu ona nowe Ngai wakwa. We niwe Ngai wakwa. Gutiramakania ngonyururia atia ni andu, gutiramakania atia ngonyururio ni aria twitanitio nao. Nowe Ngai wakwa. Gutiramakania ndurire ikunjaririra atia. Nowe Ngai wakwa. Gutiramakania uria andu aitu mekuga kana mekunjaririra. We niwe Ngai wakwa. Ndikwihoka ngai iria cinamagirirwo ni aria tuciaranirwo nao, ndikwihoka ngai iria cinamagirirwo ni aria twitanitio nao. Ngwihoka o Ngai wakwa, Ngai wa Isiraeli, Ngai muiguatha, Ngai muhotani, Ngai mwene hinya, Ngai mwene uhoti. Ngoro yakwa, we ngoro yakwa ri ukiinamite niki? Ndiki gigutuma ucakae thiini wakwa? We ngoro ino yakwa wirigagirire o Ngai, amu no ndimucokeria ngatho ariwe uhonokio wa githithi giakwa. Uguo na githithi ni kirabatara gikaruta wira wa Ngai, githithi ni kirabatara gikanirira uhonokio wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ona nowe Ngai wakwa,
we niwe Ngai uria nyendete, we niwe Ngai uria ngũtũũrĩra, ngoro yakwa tiga kũinama. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩra ngoro yakwa tiga kũinama na tiga kũmaka ngoro yakwa. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.